maria tukuharireirie Inoro Mearaho. EACC gutafania mugururio wa afishini cia kaunti ya Embu. Tukiomba mheshimiwa tu uangalie hawa watu ni wa maana. Sasa hii mambo ulisema utatengeneza hospitali, na hospitali vile iko na shida mingi. Urigitani gutharara kurumirira mugomo wa atungati arwaru Laikipia. Na arimi kaunti-ini ya Nyandarua kuhimbiria urimi wa kahua. Kuma kirima ginya kirima kigamba ginya kinamba na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui miarahuko ya umuthi ndoka niguo nguthomere mohoro maria twatinda tugikuhaririria kuma riria ruoro rutemire. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambiriria irathiro ria Kirinyaga, Commission ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini nitafanetie mugururio wa afishini cia kaunti ya Embu kurumirira kiria kirerikana ni uheani wa kandarathi ya makiria ma ciringi milioni 95 mugaru na watho. Maafitha aya maugite ati MCA atatu na aheani a kandarathi atare kuma bunge-ini ya Embu nio mahutitio ni mugururio uyu. Ikua Waboshi niwe uratuhingurira mohoro maitu na ripoti ino. Mishoni ya kuhurana na ungumania guku bururi-ini EACC nishereire makiria ma micii 8 ya MCAs kaunti-ini ya Embu makihitana na MCA aria makuruhanitio no heani wa kandarathi mugaru na watho. We are here because of allegations that some county politicians, the MCAs and some members of the county government have been engaging in conflict of interest in that some contracts have been awarded to them and also there is abuse of office. Kurigana na murugamiriri wa commission ino gitaro-ini gia Central Japheth Baitharu, MC atatu nginyagia riu nio marathuthurio hamwe na aruti wira a bunge ino kuria makiria ma kambuni 11 cikuruhanitio na kuheo kandarathi ici. 11 companies belonging to officials of some county government officers and some MCAs. We have done raids in 8 homes of various county assembly members. We've done a few for county government officers. Kurerikana makiria ma ciringi milioni 95 nicio cikuruhanitio na kandarathi ino. Our preliminary findings is that the officials had used companies which they have beneficial interest to obtain tenders from the county. Gukiri uguo Bitharu akiuga ni marikitie kungania fairo na maratathi maria marateithiriria gutafania uthuthuria Baraginyo. Akiuga kuri na unyitaniri mwega gatagati ka maafitha aya na thirikari ya county ya Embu. So far we have collected some documents that are pointing us towards that direction, and in the due course they will be able to inform further action, but we cannot say much at this time. It's very preliminary. Handu-ini ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Waboshi. Mihango ya urigitani thibitari-ini cia muingi Laikipia ni thararite ni undu wa mugomo wa atungati a arwaru uria wambiririe mwambiririo wa kiumia giki. Arwaru makoretwo magikinya thibitari-ini ici indi makaga motungata ma urigiti. Thibitari-ini wa Nanyukie arwaru aria makomete kou ni mambitie guthamirio thibitari-ini ingi na makiria cia andu kiumbe. Miario gatagati ga thirikari ya kaunti na atungati a arwaru neringite ihiga undu uria urahotomia igeria ria gucokia utungata wa urigiti toria aikari a Laikipia mamemenyerete. Tumekuja hapa hospitali kutibiwa, tumekuta nasi wamegoma. Kuna shida haki, kuna shida. Juu sasa saa hii kama mimi
na ushawa after 3 days. Leo nilikuwa nimekuja, hata kinonda inanuka, nikakuta nasi hakuna. Tungeomba mheshimiwa tu uangalie hawa watu wa maana katika Nanyuki ama pengine pote, utuangalie tu, washughulikie mashida zao, warudi kazini waweze kutuangalia. Kitu ya maana ya kushtuka sana ndio nimekuja saa hii kuangalia. Bibi yangu amenipigia simu akaniambia hakuna dialysis leo, na hii ni shida kubwa sana kwa vile mimi najua hali ya wale watu wanakuwa dialysis. Mimi naomba hii Bwana Irongo, sasa hii mambo ulisema utatengeneza hospitali, na hospitali vile iko na shida mingi, tutafanya nini? Utafanya nini? Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Raymond Omolo augite ati thirikari ni yambikite mubango wa gutigirira ati maabitha a borithi ni maheo matonyo mena kamera, undu uria ukugacirithia uigiririki wa maabitha a borithi. Oho, Omolo augite ati thirikari ni thiete na mbere na gukinyaniria mendekithia ma kamiti ya Maraga. Gitonga wa Wambui enohoro makiria. Areta njira ya kugacirithia thayo na gukinyaniria kihoto bururi-ini. Ruhonge rwa ugitiri wa thiini rugite ni rwanjitie mubango wa gutigirira maabitha a borithi ni maheo matonyo mena kamera, undu uria uguteithia kugacirithia uigiririki ruhonge-ini ruru. Body cameras for the police. The other day you saw the team at KRA, the customs guys have introduced it, and I think this is progressive, and more use of technology to help us secure the country becomes very important. Igoro ogwo mwandiki mukaru Raymond Omolo augite ni marageria uria mangihota niguo gutigirira mbica cia CCTV ni ciahuthika ta uira wina uritu na mukinyaniru magoti-ini ma bururi. We need to better capture the evidence that we go with to court, that we use for prosecution, how to utilize this, but also to work with the private sector, because you have private sector investments, people have CCTVs in their premises, which would help us to manage, to better manage crime. Oho Omolo augite thirikari ni ikinyanirie gicunje kia 55 hari igana kia mendekithia ma riboti ya Maraga neria yombetwo ni President Ruto imurike mathina ma ruhonge rwa borithi. Makiuga gukinyanagiria na riu borithi ni mongereirwo mucara maita meri, na oho waki wa nyumba makiria ma 5,000 cia borithi ni urathii na mbere. We have a housing gap for institutional houses of more than 50% across the 3 services, with the NPS worst affected. As it is, we have more than 5,000 housing units that are under construction across the country. Igoro ogwo Omolo augite thirikari ya President William Ruto iguthie na mbere na gukinyaniria mendekithia maya ndemwa kwa ndemwa niguo kurumbuia borithi aria matungatagira muingi na wendo munene. Handu-ini ha Inooro TV njetawo Gitonga wa Wambui. Thirikari iraneire guthie na mbere na kunyitirira mubango wa kuhe andu akuru kigine gia ciringi 2,000 o mweri, ciana cia ndigwa na aria mari na mawathe. Ũũ ni kuringana na murugamiriri munene wa mubango wa Inua Jamii Moses Kamau akiuria ikundi ici ciĩhũge na turia nime turia tuthondekete ikundi na gwĩtwo thirikari niguo kumakungia wara na muthia-ini kumaiya mbeca ciao. Kuringana na Kamau, thirikari irarekereria kigina gia ciringi bilioni 3.5, mbeca iria iguteithia andu matanyiheire milioni 1.7. O mweri turariha 3.5 billion kuri andu aria othe akuru 1.2 million, kwina ciana cia miciri na ciana cia ndigwa around 450,000, na micii kana households iria ciina ciana kana andu aria mena mawathe kindu ta 70,000. Koguo ni in total twina andu milioni 1 kana milioni 1.7 aria turariha mbeca ici, na tumarihaga every month. Ereno ya social media andu ni mahenagio na maundu maingi, na kuria gikundi gikoretwo gikiyumiria kuchigano na hituku makeita Inua Jamii Foundation, na tukwenda gutariria andu aitu kiu ti gikundi gia thirikari na gitire handu gitanitio na Inua Jamii program ino.
tuheanaga mbeca cia o mweri cia Inua Jamii ni andu marenda ni turia nime ni andu ni mikora ni andu marenda kuhenia andu aitu na koguo riria wona message te watumirwo ndukahingure link oraheo kana wiyandikithie inene we ithuĩ riria turanda kwandikithia andu tuthiaga gwa cifu kana kwa assistant chief kana tugeta andu baraza tukamandikithia gutari na kuhitha andu othe makorwo Aikari a Sweetwaters County ni a Laikipia maraikara na wagagu kurumirira tharikira cia njogu iria ikoretwo ikiingira migunda-ini yao mahinda kwa mahinda na gucungiriria hathara nene. Marauga njogu ici ciraingira migunda-ini yao mathaa-ini ma thaa 2 cia kiroko na kwambiriria kuria indo iria iri migunda undu uria utumaga onao metigire kumagara kumatha. Maafitha a kuramata nyamu cia githaka mwena ucio maugite ati ni mamukirite riboti ciĩgiĩ tharikira ici na riu mari mubango-ini wa gwikira rugiri rwa kugiririria njogu icio gukora andu micii-ini aria mahutitio makirirwo kurihwo hathara iria matungitio. Njogu ici ni ituikite cia magegania tondu ituikite ona itiagete gwituke muno iroka kumotha igiri o riria andu ringi ona andu matiumite nduka-ini ona no mugicamani nacio ikugere ngero no riu ona makiria muno wira twakorwo tukiruta migunda-ini ino itu o tukigwa thirikari ati ni yu iraheana guku turi andu erutiri wira no riu njogu itukite kiria twarima igoka ikaria o kiria twarima igoka ikaria ni tugie na immediate action umothe ekoro niguo muthenya wa mwisho kwaririo horo wa njogu akone kuhingiro kuria ihingirwo cihingirwo na akone fence yafatire gukorwo andu guku matire andu horo wa kuigwa ati rugiri rwaku ni rurare rugiakwo akorwo kunina wiki imwe ruhoro wa rugiri rutikareria ringi. Ikiisha najua itasaidia pakubwa. Madhumuni ya kuweka hiyo ua ni kuzuia ndovu isiingie mahali pale iweze kujificha. Ningependa kutaja ya kwamba mwananchi yeyote ambao wananchi wanaendelea kusaidika kwa njia ya fidia ambao serikali yetu tukufu ilianzisha kwa ajili ya kuboresha wale ambao wanaathirika mashamba yao mali yao inaathirika kwa ajili ya wanyama wapo. Kaunti ya Nyandarua ni ingirite ithabu-ini ria icigo iria cirenda kuhimbiria urimi wa kahua undu uria utanyitwo guteithia arimi kugia no matho mweru. Ino ni tabarira irakinyanirio ni thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa New KPCU unyitaniri na thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Gavana Kiarie Badilisha akiuga ati arimi mari na nyota munene wa kurima kahua. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ari na ripoti makiria. Arimi kaunti-ini ya Nyandarua mari na matanya maingi ma kuguneka na urimi wa kahua thutha wa guthomithio na kwirirwo ati kari na utonga muingi. Ni ngatho twacokie ni kureherwo kahua. Nie ni nyonete kahua itura riri rio hari muthuri waumite kurio Thaya ni ahandite itina ciganona. Riu challenge iria ndonaga njuru ni ahandite riu bahati gakuraga wega akomithia irembo ni tondu hatiri kwa gutwara agatwara kurio Thaya tondu ni ari mugunda Thaya. Nitwakena muno ni kureherwo urimi wa kahua tondu tutire twawona no muthenya wa umuthi ni twawona na ni twaukenera na ni tukuhanda kahua na nigetha gatike ga gututeithia. Twina gikeno muno tukiraunchi urimi wa kahua guku Nyandarua na handu gamite ni ho mumera wa mbere uria wahandwo nigetha turaunchi kuhanda gwa kahua guku Daragweno na itura riri ritu ni idiruto kwina mimera mingi muno ya kahua. Appreciate the department or the cooperatives ministry in the national government na his excellency the governor ni gukorwo mathurite rica ubondo ni kuo guguka gwikwo raunchi nigetha tuhote kuhanda kahua gaka. Uu ni thutha wa kuruguria kwa urimi uyu ni thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa New KPCU unyitaniri na thirikari ya kaunti ino mihang'o iri itongoretio ni Gavana Kiarie Badilisha mari na mwandiki mukaru wa Thathaiti Patrick Kilemi. Tunaanzisha upandaji wa kahawa ambaye inajulikana kama premier crop ambaye ni cash crop. Sisi pia tutaanza kudai kwamba tuko na cash crop yetu. Kwa hivyo niseme sisi tumefurahi kwa sababu ya ushirikiano na serikali kuu hata katika miradi kama ile NAFCDP tumeweza kufungua cooperative nyingi. Coffee normally grows in what we call the coffee belt of the world
a certain altitude, and Nyandarua County sits perfectly in that particular altitude. It is unfortunate that we have come, we didn't start planting coffee in Nyandarua, but it's the right time. Makiaria keheri-inĩ ga kĩgomano gĩa gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa kĩrĩa gĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Ndogino Rĩcaũ Ndaragwa, atongoria aya mahinyĩrĩirie arĩmi kũũhĩmbĩria na njĩra nene amu ũroka kũhũra njeki ũrĩmi ũrĩa makoretwo magĩtabania na kũmongerera ũtonga. Inakuja kuongezea tu ili wakati labda bei ya perete ifanye vizuri, bei ya kahawa itafanya vizuri. Wakati labda viazi ambao pia tunajulikana naye sana, labda imechomeka na baridi, kahawa itakuwa inachukua nafasi hiyo. Kwa hivyo hakuna nafasi nyingine ya mtu wa Nyandarua kuwa fukara. To include Nyandarua in the counties that are known for producing coffee, the environment here, the ecosystem here can support production just like it does in Kirinyaga, Meru, Murang'a and Kiambu. Mwandiki mũkaru ũyũ augĩte thirikari ĩramũrĩka kuongerera gĩkĩro gĩa kahũa bũrũri-inĩ na njĩra ya kũnyita arĩmi arĩa makoretwo magĩkarĩma hamwe na kuongerera icigo ingĩ njerũ iria cionanĩtie ũhoti na wagĩrĩru wa kũrĩma kahũa. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Ndogino Rĩcaũ Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Itemi-inĩ rĩa gũkĩria cukuru wa kothi cia moko wa Kahumbu mwena wa Kĩgumo Mũrang'a, thirikari ya kaunti nĩ yambĩkĩte mathomo ma ũrĩmi, ũthuthuria na kompyuta gatagatĩ ka mangĩ. Nĩ tabarĩra ĩkinyanĩirio nĩ MCA wa Kahumbu Isaac Njoroge hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Thukuru wa kothi cia moko wa Kahumbu mwena wa Kĩgumo Mũrang'a wambĩrĩirio mĩaka ya kinyo 30 mĩthiru, no kwa ihinda ũkĩamba kũgwa na rĩu itemi-inĩ rĩa gũkĩria thirikari ya kaunti ya Mũrang'a kũgerera MCA wa gũkũ Kahumbu Isaac Njoroge Shefman na ministry ya ũrĩmi na marĩa matũrigicĩirie mambĩkĩte gũkĩria thukuru ũyũ kwambia gwaka irathi werũ nginyagia kũrehe mathomo ma kompyuta na ũrĩmi wa kĩmerera gũkũ. Kahumbu Hill vocational training. Tushatukumesha jeretwa igituka Kahumbu Agroecology Training and Skill Center. The reason kana kile gya tumike uguo ni kugeria utetheria anake itu kurwa na njohi. Maita maigo tu amarwire turamakuru tena njohi no tutiramonia kama yuko maika. So hono twaberie ohoro wa gukira computer guko ndio makoma githoma tu daigi mathia kuthomera thika na kuria kungi. Wakere ni ohoro wa kuhanda miti na urimi mweru. Mathomere computer mathomere horo urimi then agitukinyaniria na omeke driving ko muro kimoko limwana kothi thatu. Na rĩu anyitĩte mĩ makĩnyitanĩra kũhanda mĩtĩ ngũrani na makĩria ya ũndũire na ya matunda thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka cia kinyo 20 thukuru-inĩ ũyũ. Kothi iria ciheanagwo gũkũ tũrenda mongerere ya gũthomithia organic agriculture kana agroecological agriculture, na tũrenda mathiĩ na mbere kũmenya ona mĩtĩ ya ndawa iria yari ikoragwo iri ya unduire na hihi mahinda mari meguka ni turigeria kurora uria tungi extractaga ndawa icio na igatuteithia kundiru na mirimu iri roka iri ngihonio ni ndawa ici cia kimerera na miti to kuhanda uguo kinya ni tuigane gukuria miti ina ni miti ya ndawa kindu muti uretwa muringa kana murubaine na miti iria itutumitaga ya kimerera tondu ihana tayariganĩire. Nĩ thukuru ũrateithia na hanene andũ ethĩ mwena ũyũ na makĩria arĩa matanahota kũingĩra mathomo-inĩ ma igũrũ. Tondu no uhote kuruta biashara wathomera ũrĩmi no ũthiĩ ũrĩma mwanyu akuhe handũ uige ngũkũ ciaku kana uige ngũrwe ciaku. Wathoma maũndũ ma ICT kwĩna mawĩra makoragwo kuo on computer-inĩ no wikare gũkũ Kenya na ũrutĩre mũndũ wĩ USA kana UK wĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahumbu Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Famĩrĩ citanyiheire 250 itũra-inĩ rĩa Abori gĩcigo-inĩ gĩa Taveta kaunti-inĩ ya Taita Taveta citigĩtwo citarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ kwarahĩrwo. Rĩu marakaĩra thirikari nene na ya kaunti cimateithie na kũmethera kĩhonia gĩa gũtũra kũrĩ thĩna ũyũ wa mwaraho wa maĩ marĩa moimaga bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Wangui wa Mwangi ena ũhoro makĩria.
nĩ mbica cia marĩa makorete aikari a itũra rĩa Kimorigo gĩcigo-inĩ gĩa Taveta kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu na gũthararia mĩikarĩre yao. Mwaraho wa maĩ ũhũrĩte to mĩciĩ yao tu no nginyagia mĩgũnda-inĩ na kũmatiga matoĩ gwa kũrora, makiuga maĩ maya maharũrũkĩte kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ Taveta hamwe na kĩrĩma-inĩ gĩa Kilimanjaro. Kama inawezekana tusaidiwe msaada huo, maana hata mashamba yamejaa maji, manyumba yamejaa maji. Kwa kweli tumeumizika na haya maji. Tunaendelea pia kutoa uhamasisho kwa wanajamii wa maeneo haya, kwa sababu haya ni yale maeneo ya chini ya upande huu wa Taveta. Panaponyesha maeneo ya Tanzania, maji yote yanashuka upande huu. Panaponyesha pia maeneo haya ya Taveta, maeneo haya huwa yanapata mafuriko. Aciari maratarĩria kĩagago gĩa ciana ciao gũkinya thukuru wa mũthingi wa Bori, makiuga no nginya mamatware na mamagĩre makiuma thukuru. Wanafunzi wanapata tabu shuleni, hata shule ilifungwa kwa muda wa wiki 2. Mtihani hata kama shule iko na maji serikali haitambui. Kwa hivyo mtihani inakuja tu kwa Kenya mzima. Kwa hivyo nilikuwa naomba pia serikali waingilie kati mambo hili ya mafuriko ya Kimorigo, maana imekuwa ni too much, miaka nenda rudi. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũrauga andũ matanyihĩire 800 nĩ mahutĩtio nĩ mwaraho ũyũ matũra-inĩ ma Kimondia, Abori na Kimorigo, na nĩ marabatara ũteithio wa irio na maĩ matheru nĩguo kũmarigĩrĩria kumana na mĩrimũ ya gĩko. So tunazidi kuwahimiza wanajamii wa maeneo haya ili waweze kuenda maeneo ama kuenda maeneo ambayo yako juu ili kuzuia kuendelea kupata hatari zaidi. Kulingana na ripoti ya thirikari, mbura nene ĩrĩa ĩraura ĩthamĩtie andũ matanyihĩire 34,000 kaunti-inĩ 21. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aikari a itũra rĩa Sangin kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ morĩtio mathame na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka thutha wa itũra rĩu kuonekana na dalili cia matuĩka. Kũringana na aikari a itũra rĩu, mambĩrĩirie kuona dalili ici ciumia 3 hĩtũku, ũndũ ũrĩa ũratuthũra wagagu. Mũrũgamĩrĩri wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩyo orĩtie aikari mathame nĩguo hathara makĩria ĩthemwo. Ilianza siku ya Ijumaa. Tulipata report kutoka kwa wakaaji wa kijiji hiki kwamba kuna mchanga imeanza kutetemesha mashamba hapa. Tukakuja, tukakagua, tukaona kweli kumbe kuna cracks. The magnitude ya hii disaster inaweza kuwa hatujawahi kupata mkasa kama huu wakati fulani, wakati mwingine, lakini hii ni wa kwanza na tunatabiria kwamba ikiendelea namna hii pengine italeta madhara. All the houses below this pond, as from today, they move to a safer place. Because we don't know, we've been told the rain is going to take place until mid-April. So we don't know what will happen. Thaa mũgwanja hĩtũkĩtie ndagĩka 21 tũkwamba gũikĩria no ndũgathiĩ haraya tondũ tũgĩcokereria twenda mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from, and that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code, and we are actually not respecting the building code. And somehow those buildings have passed through
our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thakame ithima gũkĩ na kĩ wa mbere no tanathimwo thakame nendaga nwende kũmenya ũrĩa kĩoro gĩaku kĩhana nĩ ndĩrenda gwĩka niĩ ndirĩ mũragani ũrĩa ndĩrenda nĩ ciba makorwo akĩnjeherera tĩte nĩ ndĩrenda kũnina muoyo wake kũhũrĩra thimũ nĩgetha ngwĩre atĩ ũgĩũka gũkũ ofici ũke na marĩhi ma wakiri tondũ nditwarithagia macira na mbere itambĩte kũrĩhwo mbeca nyingĩ. Gĩtita gĩkĩ ũkamenya ndino kaithako ni ndereva na to ndereva yaku ni ndereva yaku ndene ndereva ya mũgithi mwana ngakigongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha gakũrehera mũgithi propa wanake ngũkwĩra tĩwendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacombĩrĩ ka mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday nĩtari na karĩko wendo waku endukae mũndũ ũngĩ coke tũkũrehere nawe mwendo kĩnjĩkĩra kĩrĩ kĩonereria gĩa gũtũria wendo tigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngwatanĩro ya makanitha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kũmithĩtie mawatho merũ marĩa marathagathagwo nĩ mbunge ya Senate ma gũthingatithia ũruti wĩra wa makanitha bũrũri-inĩ. Nĩ ndereti ahunjia kaunti-inĩ ya Naikuru maroiga yerekeire kũhũrithania makanitha hamwe na thirikari. Robert Maina ena ũhoro makĩria kuma Naikuru. Mũciĩ wa Naikuru nĩ kuo ngwatanĩro ĩno ya ahunjia ĩtũnganĩte magĩtetia watho mwerũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũcirĩrĩrwo bunge-inĩ. Ahunjia aya magĩkĩrĩra nganja maciaro marĩa marĩcoka kwĩyumĩria wona watho ũyũ wahĩtũka na wĩkĩrwo kĩrore. Mbirũ ĩno ĩyothe-rĩ nĩ tũramĩrega, tũtirenda yeherio tũcunjĩ tũmwe, tũrenda yeherio ĩyothe tondũ gũtirĩ gacunjĩ ona kamwe karahutia kanitha. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: kanitha ndũngĩtongorio nĩ andũ matarĩ ahonoku, kanitha ndũngĩtongorio nĩ andũ matoe Roho Mũtheru. Nĩkĩ regulation inataka wao watu ambao ni manabii wamewekwa Kenya hii wanyamaze kabisa na wasiongee. Sasa unajua wataongea. Sasa wakiongea itakuwa mgongano na kanisa na serikali, maana serikali itawapa fine, itawashika, itawaweka ndani, shida zitaanza. Nĩ watho ũrĩa watabarĩirwo mwaka-inĩ wa 2024 rita rĩa mbere, na itanya rĩa kũrũnga kanitha, no ahunjia aya makauga kwĩna njĩra ingĩ thirikari ĩngĩhũthĩra kũhĩtana na ahunjia maigĩrĩra. Twetĩkĩra biru ĩno ĩhĩtũke-rĩ, na nĩratũ affect ta kanitha-rĩ, nĩ ka affect ciana citũ mũthenya wa rũciũ-rĩ, magatũria kĩũria kĩmwe. Ona inyuĩ nĩ mwaigua ciũria tũrorio nĩ Gen Z, tũkoria atĩrĩrĩ, mwarĩ kanitha tiganai naguo, mũtingĩũhota, ona mũngĩenda mũtingĩũhota, tondũ ona mũngĩthondeka mĩbango ya gũikia ahunjia ya njera, ona kũu njera megũthiĩ mahunjie nginya thigari honoke. Ahunjia aya oho nĩ maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya thirikari kuna makanitha moko thengia wa gũkorwo makanitha manyitire itemi inene kũhĩtũka gwa thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna watu wamejiingiza ndani yetu ambao si wetu, na ni watu ambao ni makafiri na wamekuja kufanya faida
na injili hii. Kwa hivyo sisi tunajua wale ambao wameingia bila huduma ya Kristo. Kwa hivyo jambo ambalo tungesema ni serikali iachane na hii bill. Tha wothe ukiandikithio ukoragwo ukiurio tenants of faith iria menayo ikandikwo na gutire kanitha ungiandikwo utangiheana tenants of faith. Ni undu ucio ri thirikari ingienda kumenya ni muhunjia uriku uri na mahitia ri matiagereire kurugaruga na kuu makiigagirira andu othe mathina magereire kunyita Jackson Maina mamwetie regulation constitution ya kanitha wake mone kana Jackson Maina ri emutongoria wa Victorious Community Church ri niarumagirira constitution ya kanitha wake. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Wagi wa motungata ma bata ta wandĩkithia wa ibandĩ, uheani wa marũa ma gũciarwo, ũndũ ũmwe na motungata ma ũrigiti hakuhĩ na mũingĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aikari a Tuala, Kajiado ya irathĩro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie anyiti itemi matiganĩte kũmarehera motungata maya ma mũthenya ũmwe thukuru-inĩ wa sekondari wa Olosikon Sholinke. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno makĩria. Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Olosilcon Sholinke, Kajiado ya irathĩro, nĩkuo aikari a Twala marekinyĩtie kwamũkĩra motungata matiganĩte ta ma ũheani wa ibandĩ, motungata ma ũrigiti gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kũringana na aikari a gũkũ, makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya kũraihĩrĩria gwa kũrĩa mangĩamũkĩra motungata maya. Mũtũrehagĩra maita maingĩ tondũ nĩ ciatũteithia gũthiaga thabarĩ ndaihu, gũthiĩ thabarĩ ndaihu ciatũkuhĩrĩria kũrĩa tũrĩ matũũra-inĩ. Nĩtwacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa services gũtũkuhĩrĩria, na kũngĩhotekeka tũkarehagĩrwo maingĩ nĩgetha tũgateithĩkaga. Ihinda-inĩ o rĩu gũkũrĩkanĩte atĩ ũkĩana wagi nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahingĩrĩria aikari a gũkũ kwamũkĩra motungata matiganĩte, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari rĩa gũtigĩrĩra motungata maya nĩ makinyĩra mũingĩ. We also brought in registration of SHA. Shida kubwa tumeona hapa, watu wako very vulnerable. Issue ya affordability, because unaona magonjwa ni mengi, but by the end of the day ataweza aje kupata matibabu kama ana affordability. Kwa hivyo mimi himizo langu kubwa, watu wote wamekuja because wameona services zimekuja karibu. Some of them do not have transport ya kwenda Kajiado kutafuta birth certificate ama Ngong, but if it is decentralized, devolved, we will solve a lot of problems in the society. Oho anyiti itemi matiganĩte makiuga ũnyitanĩri wa thirikari ni wa bata harĩ gũkinyanĩria motungata maya kũrĩ mũingĩ. Venye tumeona leo tumekuja to a conclusion that serikali ikiungana na sisi itakuwa vizuri sana. For example, kwa kutusaidia hapo kwa pande ya kuwezesha SHA, yani hata kama kuna madawa zile ambazo tunaweza kuwa tunapeana katika medical camp kama hii, tunauza na bei ambazo zimeshuka kidogo, lakini hata sisi tunaweza tamani kupeana bure tu, lakini serikali ikiingilia kati inaweza tusaidia hapo, manake wananchi wako na shida za macho sana. Uongozi wa hapa, viongozi wa local hapa kuanzia MCA na kupanda, wawe na nafasi ya kusaidia wananchi na kujaribu kufacilitate wale watu ambao wanataka kuja kusaidia ama kusaidia wananchi waweze kupata huduma ambayo wameletewa mashinani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Twala, Kajiado ya irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ũmũthĩ matũũra-inĩ tũramũrĩka itũũra rĩa Kawangware rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi. Hihi mũingĩ ona kana we mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũĩ kĩhumo kĩa rĩtwa Kawangware? Ndaigua wauga ndũĩ. Reke tũmenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa kũrĩa rĩtwa Kawangware rĩaumire. Kawangware na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩra tũmenye kĩhumo kĩa rĩtwa Kawangware hihi nĩ kĩrĩkũ. Wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa na hihi kĩhumo rĩtwa Kawangware rĩtwa rĩaumire kũ? Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Esther Kĩarie na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca na also ndĩ ndereba wa Kawangware
Njigua rĩtwa Kawangware andũ atene maugaga gwetagwo kwa Wangari. No rĩu andũ arĩa tuokire thutha tũkĩremwo nĩ kuga nĩ kwa Wangari tũkĩambĩrĩria kuga Kawangware. Hau nĩho rĩtwa Kawangware rĩoimire. Yes. Nĩ ngatho. Hama rĩtwa njĩtagwo Irũngũ Mwangi na mau grandson. Na niĩ njereirwo gũkũ Kawangware na kĩhumo gĩa Kawangware nĩ kwarĩ ngware nyingĩ mũno na rũrĩrĩ rũtingĩahotire gũtamũka rĩtwa Kawangware kwa ngware rĩu makĩũka na Kawangware gĩkĩnyita rĩtwa Kawangware. Hau nĩho rĩtwa Kawangware rĩaumĩrĩire nĩ ũndũ wa ngware nĩkuo ngware ciarĩ nyingĩ mũno nĩ taho ciacemanagia. Amarĩtwa njĩtagwo Maina Kĩmani na ndĩ mũikari wa gũkũ Kawangware ona njiarĩirwo gũkũ no kĩũria kĩu moria kĩarĩtwa Kawangware rĩ ngĩheo rũgano nĩ athuri arĩa marĩ ho rĩ gũtuĩkaga haha njĩra ya gũthiĩ satellite nĩ harĩ mũthuri wetagwo Ngware mwanyita rĩu Ngware rĩ nĩho stage yarĩ rĩu andũ kuma na gũkũ rũgũrũ rĩ magĩũka rĩ mato matiota kuga ha Ngware rĩ maugaga kwa Ngware. Hau nĩho rĩtwa Kawangware rĩekĩire atĩa rĩokĩire Kawangware. Stage ĩyo yarĩ haha thutha wa betũrũ ĩno kuona haha ya BP ĩno tũreta cero rĩu. Hau nĩho rĩtwa Kawangware rĩokĩire nĩ mũthuri wetagwo Ngware arĩ na nduka hau na kwa kwarĩ Mũrang'a. Ucio nĩwe hau nĩho rĩtwa Kawangware rĩekĩire atĩa rĩaumire. Ti Ngware aca nĩ rĩtwa mũthuri wetagwo Ngware nĩho rĩtwa rĩokĩire. Nĩho stage yarĩ nene ya andũ makiuma Nairobi gũka gũkũ rĩu gũkũ tũtiĩ ũrĩa gwetagwo hĩndĩ ĩyo no rĩu gwetagwo Kawangware. Amarĩtwa njĩtagwo Kang'eri wa Mwangi njereirwo gũkũ Kawangware na ũrĩa njũĩ rĩ karũgano ndahetwo atĩ Kawangware kwarĩ na mũndũ warĩ na ngware nyingĩ mũno nĩ na tarĩ nduka. Rĩu andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra ndũrĩrĩ rĩ matũmwo kwa ũcio kwa Wangware rĩ no maugaga niende Kawangware tondũ ndahota kuga kwa Wangware rĩu gĩtuĩka rĩtwa rĩkĩnyita Kawangware. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Ũguo nĩguo mũingĩ ũtaũkĩirwo kĩhumo kĩa rĩtwa Kangware kana Kawangware handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kawangware niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũko. Munene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Kosgei augĩte atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo ĩthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ indo iria cirathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. No kwambatĩria kĩuga gĩa Kenya ũthondeki-inĩ wa indo nyingĩ, Kosgei anyitĩrĩire atĩ no nginya honge ciothe cia thirikari na cia andũ kĩũmbe cinyitanĩre na itanya rĩa kwaramia iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Araragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatano kĩa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mombatha. As East Africa deepens integration, quality must become a shared language across our markets. A product certified in Nairobi must inspire the same confidence in Kampala, Kigali, Cape Town, and beyond. This is not just a technical requirement, it is an economic imperative. As we pursue excellence, we must also be mindful of responsibility. Quality must go hand in hand with sustainability, whether through resource efficiency, circular economy practices, or climate resilient standards. We must ensure that the systems we build today do not compromise the generations of tomorrow. We must align our policies, our counties, and our private sector towards one goal, producing goods that are world-class. And above all, we must change our mindset from it's good enough to it must be world-class. Encouragingly, Kenya's economy has demonstrated admirable resilience in recent years. According to the World Bank, our economy grew by 5.2% in 2023,
with growth projected to remain around 5% in the coming years, our GDP per capita has risen steadily from up to or up under $800 in 2007 to more than $2,200 today. Riri commission ya ithurano inyitithitie thinga mihango ya kwandikithia aikia a kura eru unyihu wa wiyandikithia kaunti-ini ya Bungoma ni wonekete aikari makiaga kwiyumiria na namba nene ukiringithania na kimera kihituku. Akiaria hindi ya guthomithia afithaa eru a kurugamirira ithurano, murugamiriri wa IEBC Bungoma Grace Rono augite ati maundu ni mugaru no ria maratanyaga, akiuria andu ethi meyumirie kwa uingi kwiyandikithia. This exercise will be rolled out on 30th all over the country, and we shall begin registering from all over the wards here in Bungoma. Therefore, I urge our youth to take advantage of this, because the services have been brought closer to them, because some of them will be doing these exercises are our own children, our young GNCs who come and register themselves, and then they continue. So I urge everyone to come out and register, because once we have numbers is when we have a very big bargaining power in this county. Tukwamba guikiria ihumuka-ini ritu ria keri no ndukathie haraya tondu tugucokeria na ikereka ria muthia ria mohoro maya na rigukorwo rikuruhanitie mathako na mohoro manini makiria kuma kaunti-ini ya Kirinyaga. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range, because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Halo, halo, my friendy. Eyo nĩ thimũ yaku hau. Tamba ũmĩoe guonie. Nĩ wamĩoya. Good. It's goody. Rĩu hũra 0704 000 111. Hoko ni Fahari Homes Kenya, hora otwaro broti ne Kithioko, dakika 5 kuma Thika Garissa Highway. Hoko kukuleta gukura 50 by 100 no 160,000 na title deed oka Eastern Bypass igoro wa Naivas Kamakis, third floor room T7. Leo tokiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Baru tuke rugambi thimu-inĩ yaku ukuhihinya star 860 star 280 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe.
Riri ni ikereka ria muthia ria Inoro miaraho muthenya wa umuthi. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni iranire kwihotha na njira ciothe niguo guteithiriria hari kuhukia murimu wa TB uria arigitani maugite ati uhonagwo wona murwaru arumirira mitaratara iria ahetwo ni arigitani. Agitongoria igongona ria muthenya wa kwaririria murimu uyu kaunti-ini ya Kirinyaga, Ndagitari George Karoki ni atariria makinya maria thirikari ya kaunti kugerera ruhonge rwa ugima wa mwiri ikinyaneirie niguo kurwa na murimu uyu na gucokia namba ya aria maranyitwo niguo thi. Karoki augite ati mathibitari-ini mothe mari na wodi cia mwanya cia gutangikira arwaru a murimu uyu. Riu muingi uhinyiririo wikinyagie thibitari-ini niguo ugathurimwo murimu uyu na wahota kuonekana tene ukamukira motaro wa guteithiriria kuutoria. Thiini wa Kirinyaga County wira uria twina umbere muno makiria ni gutuma andu a Kirinyaga mamenye muria magirirwe ni gutuika akuthuthuria murimu wa TB kana murimu wa kifua kikuu kwa Kiswahili, na nigetha matuike gutuika akubewa ndawa na kuthondekwa tene. Ngene na njuge andu a megwitwa community health promoters ayago kuma shinani aria twina muthenya wa umuthi ni makoretwo magitutetheria wira ucio na bara twitaga isolation ward aria tuigaga keberi-ini andu a TB na makathondekerwo kuu. Ni message itu guku Mwea andu mothe aria maratuthikiriria makaigua tafadhali andu maingire thibitari-ini mundu agerie atuike wa kuthimwa nigetha tumunengere ndawa. Tutirihe na mathako. A Kenya ni mahinguriirwo murango wa kwiyandikithia ikereka ria mwaka uyu ria mahenya ma Lewa Safaricom Marathon. Kuringana na haririria a mahenya maya maratanya gucokaniriria kigina gia ciringi milioni 15 iria cikuhuthika kuhura njeki githomo na ugima wa mwiri. Hindi ya kuruguria mahenya ma mwaka uyu a Kenya ni moritio meyandikithie makiria undu umwe na ateng'eri a kuma nja wa bururi. Mahenya ma Lewa matabanagio guthaitira uthaka wa githaka na kuguciriria agendi bururi-ini. Shillings from the sponsors and for everybody that is going to contribute. This is an addition every year to our growth, and this goes to the areas that we've been looking at in terms of programs and expanding geographically to other beneficiaries who can get this and still sustaining the projects that we've already invested in. Everything from wildlife conservancy to education to health to economic empowerment. We've been at this for 26 years. A lot has changed. If you look at the demographics of Kenya, very youthful market, very creative market, and it's important that we are bringing in those youth so that they're able to take on these conservation efforts so that they continue into perpetuity, but also just leveraging on their creativity to make sure that stories of conservation are being told so that more of us can get involved. Muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV, ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithue miarahuko ya umuthi mohoro-ini ma Inoro miaraho. Ngatho icio ngigutambiria itikira ciamukirwo ni mwarimu Kimani wa Mayuyu Primary kuma mwena wa Gathanga Kiamba. Andu-ini handu rothe twanyitanira nao gukurehera umemerekia uyu miarahuko ya umuthi tugitongorio ni Masi Njero yana miarahuko miega njitagwo Waweru wa Nyambura.